Arĩ mwena wa Gatanga kiumia gĩthiru, President Uhuru Kenyatta nĩeranĩire gũthondekwo gwa barabara yũĩkaine ta Mau Mau ĩrĩa ĩkũnyitithania kauntĩ cia Murang'a, Nyeri na Kiambu. Aikari a itũũra rĩa Icicĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ matarĩirie ũrĩa matarĩ meciria barabara ĩno no ĩkĩrwo rami. Ithuĩ tũrĩ arĩmi na thĩinĩ wa Kangema ndĩreciria barabara ĩno itũ ĩngĩthondeka tũkoragwo twĩ namba igĩrĩ harĩ ũrĩmi no ĩngĩthondekwo wega tũngĩkorwo tũrĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa Kangema. Tumia ũngĩramwĩrire kũhika Icicĩ araugaga ndakahika kũu tondũ nĩ ũndũ wa barabara. No rĩu president atwĩkĩrĩra rami nĩ tũgũtherema na nĩ tũkũihũria thĩ. Kwoguo wega president ndakaikarie barabara ĩno ona korwo nĩ kũhotekeke next month. Aikari aya arĩa aingĩ ao nĩ arĩmi a makorobia, arĩmi a macani na mboga, matũraga macakayaga nĩ indo ciao gũthũkagĩra mĩgũnda. Rĩu ĩrabidi ona biacara ĩrĩa tũraruta nĩ ya makorobia na rĩmwe nginya na kũrĩa makorobia marĩ makarema kũgĩrĩka nĩ ũndũ wa barabara. Na iria ritũ rĩthũkagĩra barabara nĩ kwaga ngari. Rĩu tũngĩgĩa barabara ĩno ona mũrega gũtũhe kĩndũ ngĩ mũtũhe barabara nĩ tũhota kũrĩma ona kũhanda thara mũingĩ. Ona matereba na atwarithia boda boda mwena ũyũ maugĩte matũraga ngaranji kuona barabara ĩno ndĩgerekaga. Nĩ tũrarũndaga andũ mũno nĩ bara no rĩu nĩ twakena tondũ twaigua rĩu tũrĩthiaga nywee nĩ matweciria Mau Mau Road gũkũ rĩu kĩrĩma ũhũthagĩra maguta maingĩ kĩ no rĩu nĩ twagĩkena mũno. Kũringana na cibũ wa gũkũ Icicĩ, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokeria mũingĩ wa gũkũ ngatho kuona nĩo maheaga aikari a Nairobi maĩ magereire ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ kuona nĩkuo kĩhumo gĩa tabarĩra ya Northern Collector. Nĩ tũkuona atĩ thirikari nĩ ĩratwĩciria ona hĩndĩ ĩrĩa maĩ mararutwo gũkũ na ithuĩ no tũrayona. Ningĩ kwĩna maĩ mangĩ metagwo Ichichĩ Community Water marĩa marathiĩ na mbere. Onao andũ ethĩ maugĩte nĩmeharĩirie na kũruta wĩra wa gwaka barabara ĩno makĩũria makaheo mĩeke ya mawĩra. Wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ĩgwakwo no tũrie athiguthi arĩa megũkorwo makĩruta a gũkũ rĩ makorwo makĩheo mawĩra macio nĩ hihi contractor ũrĩa ũgũkorwo akĩruta wĩra ũcio. Waki wa barabara ĩno ũtanyĩte kũnyitithania kauntĩ ici ciothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Icicĩ Kangema kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.